Kenya ingĩ kwa ndagĩka ĩno nĩ mararia ciĩgiĩ mũini Mary Lincoln, ĩndĩ nao amwe makarigwo nĩkĩĩ gĩkĩ Mary Lincoln agĩkĩte gĩkĩ kĩratũma akorwo agĩtrend na mũndũ o wothe akorwo akĩenda gũkĩaria ciake. Na ũhoro ũrĩa ũratũma Mary Lincoln akorwo agĩtrend nĩ atĩ hena video ĩno na ĩrĩa ĩragĩthiũrũrũka na njĩra nene mũno makĩria, na ĩrĩa ĩrakĩoirwo mũthenya wa ira Mary Lincoln makĩrĩ na DJ Covenant, rĩrĩa Mary Lincoln aragĩthiĩte kũrĩa ceceni-inĩ ya Inooro TV akĩrĩ ta host wa gĩbindi kĩa Rũrũmũka, kuona gĩbindi kĩu kĩrĩa gĩũkaga o mũthenya wa kiumia nĩgĩkoretwo gĩgĩetha nũ ũcio ũngĩkĩra iratũ cia Hellen Muthoni ũrĩa wĩrĩgĩte gũkorwo agĩtiga wĩra kahinda gatakĩrĩ hanene. Mary Lincoln makĩrĩ na DJ Covenant thĩinĩ wa video ĩno nĩ harĩ maũndũ maragĩka, na kuona show ya Rũrũmũka nĩ show ya kũgoca watheru, na ingĩ nĩ marakĩona ũrĩa marakĩhumbĩte